Arutwo aya a cukuru wa muthingi wa Maragi mwena wa Kiharu kaunti ya Murang'a marehariria kwamukira mathomo ma muturire maria ni mabata makiria ihinda-ini riri ugitiri wa ciana wikirirwo nganja. Mutafania wa mathomo maya ni Susan Karina na ari gatagati-ini ga ciana agicibundithia nyimbo cia guciririkania kwigitira aiguaga akenete akigeria gucihonokia mogwati-ini. Ni wira akoretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 15 wa guthomithia twana tunini ugwati uria ungikorwo turigiceirie ta wa kunyitwo kia hinya kana kwahamwo kimwiri, ndeto iria kaingi yonekaga tari thoni kumeaririria. Program ino ni ya ciana iria nini muno iria citoi imwe na citari ciigua na citangitikia no magarurukwo ni mundu kwirwo kwihoka na kumenyera private part. Fata wa program ino ni gufundisha ciana kuga no, respect my private part na kuga usiniguze. Ukaigua sana ni sira zikiraga ndo hapana ulifanya tabia baya na rugo mathi ukimeraga ukiona mtu anafanya tabia baya unasema. Koguo ni matukite akuhiga na kuimenya twanakorwo tugithima igoti-ini maita maingi no ruatsi nkalitaga magoto da mamenye tene kamwirie kinyite hau. Agifundithia mathomo maya kuri ciana nini ni amenyaga kuri matari maigua kiria arafundithia na tondu gutire gatari ugwati-ini wa kuhofanirio mitino-ini iria rimwe iratungio ciana akauga kugitira gwifata gukira kuhonia ironda cia ngoro iria ingitigwo ni minyamaro. Ciana mahana ibuku rieru kiria wandika nikio matwikaga. Koguo angirwo tene horo wa maundu maya ni hotaga kwimenyerera na akamenya ni uru. Angikora kwanyu gwikagwo guo ndikio kora ciana cinyua njohi imwe manjirie kunyua tene tondu gwo kwanyua goko nio marugaga ungimera tene ni wega ni motaga kwimenyerera na kwaga guthii na mbere kwenderesha roho ucio. Koguo amwe bakorwo maiguite arangi mationete na makamaka muno nukuigwa makiuga ngai ni makarigwo tiriri dadi no ahutie tondu boy dadi ni security mam no ahutie no kwana kona kesi nyingi na ni njowe nyingi. Ni mathomo Susan arauga ni magete na maciaro tondu ndagaga mwana akoranaga nake na akamuririkania kiugo amwirire gikimuteithia muturire-ini. Ni makwira atiriri ni arekita mitugo miuru ni atuhingurire kioro no na mundu cio ni amregister na tugire mwana hana ibuku rieru ahingurirwo chapter kiria wa mwira ni kumuteithia na ruwe utoka ukamateithia tiriri ugikana koro handu ta hau ni ukahota kwira mundu asa ti wega riria kona baba ni akuhiriria kana anko kana brother ni kuigua brother ndakaingirie kindu ni ukamwira asa ndanakorwo na cira wa kairitu twa rescue kanyitagwo ni brother ciake na andu aitura kitu aka ni ga start default kangeiguitwo no ni kangehota kugia na hinya wa kwira brother yake ndukuhutia na ire mamu wao kana ire mwarimu. No thabari ya kuruira ihoto cia ciana ndekoretwo iri huthu kuri Susan. Arauga mashira mamwe monekaga mari ma urathoni na handu ha kumburanio riria mahanika magakunikirio ona matanamenyekana. Andu matiugaga tondu riu gathoni ndikwenda gucamba ni ndiranyiteirwo kuguo andu mekaga tu na nikio wonaga riu maundu ma makiurira ona unginyitirwo ndukauga icio ni cia mucii ti somo ni tukire no riria twakira ni kuhonia kana ni guthi na mbere uiguaga andu acio riu thutha-ini nio yaripuka mwaragia kugitira niki na mundu ucio agatura na a lot of bitterness mahasira mangi ukarigote ukarikiekire kanyua abangie nda ni ruo ruria. Koguo riu ona ciikikai mutimenyaga hetene hindi o miaka ta 10 miaka ta 5 mithiru ni twaciguaga muno ona twanathie maita maingi ku rescue tuiritu na nginya ne mahiriru ne kahirirwo ihu ni ithe na mugathi goti-ini baba wagetikira mutumia akariria kairitu uga ne maheni muthuri oho tuririaga ku riu hau no matuninagira nginya aciari tondu ni urenda kugitira gathoni kihiko handu ha mwana waku riu nikio cikiragwo. Koguo ciekuo no cikiritwo ona cingireka tukinye metha-ini yaku tugukorwo tugwethete biu na twakwira iyo story ndukahayane ma tondu tutikwenda gucamba. Guthinikana kwa mashira ta maya haria muturire wa ciana wigitwo hatikaini ni umwe wa maundu maria mamuheaga hinya wa guthie na mbere na kumatetera tondu mugwambo wake ona uri wa mundu umwe kuri o mundu ungihonokia. Njira andu ama voice to the voiceless na campaign cicio cia voice to the voiceless tondu ciana citie na voice no ukogatiriri ni sawa ni agithira ukaigua ndugukira mathani yakwira atiri ukira rucio ningi he ungi rescue umwe ni yorira no he 10 ungira cihonoke ukananyitwo kiu nikio gitumaga no nemwo ni gwikona na authority no kiugo giakwa gwi ciana ici ni makaririkana rimwe. Koguo gukora ciana ici ni cijetereire gukora ati rucio mutikanirira
kwanja ngena utaneirwo muno riu kwanja ndeka campaign jigwe ni rahwa jugaga mwathani ni ona hau koguo kumenya kwi andu magwetereire kumenya the people depending on kwi andu metereire kiugo kiu giaku. Ihoya riake ni kuri honge cia thirikari iria arauga kaingi ni ikoragwo iri muhinga wa gwetha kihoto gia ciana iria nyamaritio o riri ikoragwo ihetwo mahinya na ikarorwo iguru niguo iherithie aria manyamaria ciana na cikure na wiyathi uria kwagiriire. Twanathii maita maingi ni ciana akauga ni ndirithiaga igoti-ini gutinda ngitaya ndiandikirwo kumathaitha macira ucio woka andika uguo wona tia kuga ndananyitwo na winama na ni urera andu na andu othe ni marora. Wakeri ni borithi riria cira woka ni matige kuria mbeca icio reke cira uthie kabauragira igoti mundu eke hake muborithi atuhe P3 na iyorie wega na atige ku intimidate na kuharass na gutheta nginya aya na kumariria uru tondu ukaga ru kahobogoyo haria borithi ndugacoka ringi ona irarima ukandika report iria tariho mahe time mundu hindi ciothe wi munyite na kana unyiteirwo mwana kana unyiteirwo cucu kana unyiteirwo mami ni undu muritu muno tia ukakumera ici tisira tia gutwika jaji reke maiyuria no mahe time maiyuria yorira igoti-ini reke tundiru ningi na jaji koguo mundu eke hake na indui jaji twathi igoti-ini cira na kihoto cira ici cia ciana matie guikara wanyitirwo wi standard 7 na nginya uria form 3 na form 4 no urathi igoti-ini reke marehwo metha-ini yaku mathirange nigetha kana kakahone kaiga kakahone gathi na mbere na muturi tondu ni ruo ruri rwa rucio riria maga kuhona matura manyitanaga. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Susan Karina njĩtagwo Gathoni wa Njehia.